Turario wa Three Stones Media Training Institute. Atiriri tondu wa riri riu ndungiruta mawira utathomete haria tukinyete riu na riu uri gweka ni riri turenda institute ino ya Three Stones ukorwo ukimenya uria wagirwo ni gukorwo ukiruta mawira maku hake ndugitagwo kamera kuya kamera to kamera nikuo kuya video uguo tu ati kuya no wagirwo ukamenya ikoragwo ihana atia ingikwo ni kuruta mbica hano ingikwo ikuruta x-ray ingikwo ikuruta kiru ingikwo ikuruta kigugua riu gukuraga riu tu handu hetagwo editing we urenda uraruta wira kuria uraruta no ngiaga mathaa ma guka guku guthoma we urarikirie guthoma form 4 ngiaga guka guthomera guku we nawe uraruta wira Cambridge Media onawe ukana guthomera ne urukura kuruta wira utamenyete ati hathia riu haturatarura wa editing ukanyita mbica no areherwo ukameko ukakinya ukakate ukameruhia ukamenyihia ogone ta kindu kwenda gwikira mutingwe na gitirariho ugekira haha editing ni ici hana ugekira haha ugathondeka uguo ugatua mundu muthungu neko irete kuira wira ucio kurutirwo hani gwetagwo editing riu haha ni ngukwiraga hanyamwira gitagwo trycaster na nirathi na kwenda ukorwo ugithoma nyamu ici ndukorwo ugithoma ro wa trycaster uria irutaga wira tondu kindu kiauma hari studio gukaga gacoka gethirera-ini kiona kirera-ini toro kiumite nyamu-ini na itagwo trycaster riu haha niho ngukwira horo itagwo presentation atiriri ugaikara thi ukamenya riu gwika no gwibanga niguo njuke heane modu ta mau koguo we wenda guthoma ni warikirie thukuru uka utrainwo we nawe uraruta wira kwa media uka utrainwo we nawe uraruta mara kundu gwikana handu hangi uka uthoma to nginya ati ugitinda ukumoro cine nginya hwaini apana he mathaa maria we ukuoneka ma guthoma ikatiriri uke uthomere maundu mau guku Three Stones Media Training Institute.